Ino vienoka ile agoke Ondokuma wandi gande na mwaka Yetagwa Engineer Sam Kanyambura Tereire maru anginya ngona Muratare uongi de ogingi Jerire nderoro na nderoro Kera Ogetiga wajikia geturenge Reuana tandutu na ngambaine mwendwa Tereire uria mutegia koiga Ndio tuna kuja Tigane ndo anyuma gwetheire wira Tungira nawe tugithura mbuni Ingĩti ũrĩa wahĩtũkĩte wega Pointi ciaku ciarĩa cia kabanga Ĩmwe ndonanie indo itũma ngĩrĩ na indo Ĩndikĩra inyone ngita cia ndeo Nyandĩkĩra marũa menyo ndũngĩ mwendwa Tigakũndũria ta njaũ ya nduĩki Yetagwa Engineer Sam Kanyambura ndani ya Inooro TV Inooro FM karibu sana mweranani Onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra Mũrata wa mũciari ti wa mwana Nĩũmenye Nairobi ti gĩciugo Mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kũire Na nina kiumia itonete marũa Kana ngakuona we mwene na maitho Ngamenya ũrĩ mwene wonire ũngĩ mwendwa Njuge gũtirĩ ũndũ no Ngai mama Kera Shama Igwe Shoa Mũthenya wa mbere nakuona nĩ ndakwendire na ngĩtua na ngoro wĩithaga rĩa injinia Ũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria ĩtĩkia ti kwĩiguithia Ũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria ĩtĩkia ti kwĩiguithia Ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ndingĩthũra kũigua wega ndĩtagwo injinia Ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ndingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthama Niĩ ndingĩthũra karĩgani Ndwanyendeire mbia tondũ Sami ndiarĩ onake Ndwanyendeire rĩtwa tondũ twakĩrĩ o cukuru Nowe tu na Ngai ũĩ kĩrĩa wonire Noyaga Ngai wendo ũyũ mate ũkũmata Nowe tu na Ngai ũĩ kĩrĩa wonire Noyaga Ngai wendo ũyũ ũgeme ũkũgema Ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ndingĩthũra kũigua wega ndĩtage injinia Ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ndingĩthũra kũigua wega ndĩtage injinia Karibu sana thĩinĩ wa mũgithi wa Inooro TV Yetagwa Engineer Sam Kanyambura Leo ni leo mũsema kesho ni mwaka Kũririma ngĩthoma na ndirime ngĩciela Nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe Na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa Na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca njoĩ igithia ngoma Nengera indo igithia ngoma Nengera mbeca ciakwa Waneire ngari yaku nguage nayo ngima Wamĩrekereirie thiage ngĩũgaga Ndona kona rwecamu mũkanjwa kuwa ciothe
nawe ngĩkinya gwaku atĩ ũrenda mbeca ciaku igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Toita wangu inakuona sana Jeni Wanjiko wa Sun City Sara Wito. How are you doing? Yeah. Tinda shamba gwaku ngĩrĩmĩra manjani tondũ wanjia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mande ĩno githĩ ti njomo kuĩire ciana njoĩ ikorenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara igithia ngoma nengera indo inengera mbia inengera mbeca ciakwa Negwa bull na kuona sana Roiro bypass Adrini Wanjiko na gaite kama na makelia Doita moine Salimiana yakahora sana Timon Kajari Tata Berata Ruben Gatiu na kuona sana Samiwa Executive Kawash na kuona sana Jerry Beba Maina Tubros Majambos Ndatumĩirwo marũa nĩ aratakwa kĩnarĩ kũndũ kwarĩ na pate makĩnjĩra nikana tige ngita ngamagũrĩra na cia macindano ndatumĩirwo marũa nĩ aratakwa kĩnarĩ kũndũ kwarĩ na pate makĩnjĩra nikana tige ngita ngamagũrĩra na cia macindano Wale mũthenya wa Jumapili Yona nĩ wega ndĩkinyie kuo ngeyonere kĩrĩa kũganagwo ndainũka ngaheana rũgano ngĩra Mwangi wa mareve andware oe mareve nake Toni Ngita tũthiĩ tũkamanengere ikeno ĩ mũndũ mwende agĩrĩrwo njĩra Enyitete gitana mũkwanjũ ĩmũratha mareve na kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩa kĩnarĩ twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya kamwa ciake njĩra nĩweka wega injinia Samu no menye nama nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwarĩ airĩtu athaka tondũ theri wao wakagia tatu Tũtiarĩ tawa ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona igai rĩake njoĩ rĩahanaga ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ yule ũciarorega Honi cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba ikĩrwo tĩhe thingo injinia Samu gakĩigĩrĩrwo thũ ĩkwarĩ mwamu tũkĩinũka nĩ twaumagaririo nĩ airĩtu makiuga injinia Samu nĩ atinangio gacunjĩ mũndũ ainũkie kwa ũrĩa kĩithũre Nenda kuingira kule mwana wa Facebook live Masharia wa walimu na kuona sana Yones Nyambura Wabogoka Waka Lampton Anthony Goge na kuona sana Mkudita kwa Josewa Amigo na kuona sana Rikana dhaini wa Rembesha maisha Netunako negereria besha Rembesha maisha Dhaini wa baby number 525241 Account ni mwende kreto inoro besha Bekira na igana remwetu Sine toikana netie Ile si tanane tamuno Na tonane toagire nawe Ile si toge donde kamusi Nena tanane toge ibien Lingu igu andande la tomisi Akolone toatinga nile Wana tu ne nakame akwa Wana tu nĩ thakame yakwa Wakuna Emuru kwerwo atia Emuru
yona rizoni akuniga Dena tanande zonge ilien Nguigu andadera tumisi Akoro ne toti anile Wana tu ne dakame ako Wana tu ne dakame ako Kahiga si mwana wa umoja salimika sana Baba Shadi Aidhani mwana wa Katamayo dorere sana Paul Gansu wake digiti na kuona sana Mike, how are you doing? Yeah, yeah, yeah Wapo waka Lampton James Wakaya na kuona sana Mam Angel na kuona sana Johnson Wanjiko mwana wa Facebook live Johnny Ngangawe Mwega Eunice Nyambura na kuona sana Eddie Kairo na kuona sana Nelly Moreidi na kuona sana Taita Zirongo salimika sana Ogidi wa Inoro Sira tingere ganja gaga Deno le na nikali apori to ekete gutoka Na mango mati toire na kwana ngone joyi No le ngene tia kare mo mira no tamburi Engwena sikongo mogoko jama yakangema Wenda ingere na mane no ni ne joyi seivango Na ambere kange mo miro le tia gatanga Na wadugi na kerori maiganire masa Kage maneido tonyuete johire nyingi muno yani no gweta itora ritu ndukagweta kage marenge awe Erikaria kwa tanjirai neniende thutha ne kore wa more ago niguo munywenya muici jena imoiguaga ate urarite mutaro Ogokerio ni kaeo tweketio gutwekio Engwena sigongo mongoko jamba yakangema Wenda ingere na maneno ni nejo ize imango Na wambiririe kangemo mirore tia gatanga Na warungi na keruri maiganire njoasa Team Loyal Family na waona sana Simon 680 na kuona sana Liz Kababa, how are you doing? Jagawani na mokwa Erikaria kwa tanjirai neniende thutha Ne kore wa more ago niguo munywenya muici Jena iguaga ate urarite mutaro Ogokerio ni kaheo tweketio gutwekio Engwena sigongo mogoko jamba yakangema Wenda ingire na maneno ni nejo ica ivango Na wambiririe kangemo mirore tia gatanga Na warugi na keruri maiganire mbasa Wakere Etago injiri ya sabu huko ni kwa Inoro TV Nagi kono rato dikiride mwana wa Inoro FM God bless you sana Show you it Ni kupaya sana Show Niene no gete gogo thaida ta mwana Angara matange ko egosia kwa Mundo mogima gete ogima ke Mundo ngiunelo Idhale aendo ma amenyolero Mundo ngiunelo Idhale aendo ma amenyolero Imangona yakwa no endete Ondo no etora nga etereire Otange ulia nekegetumia Tingoro yakwa no endete Mana ndikendongi Tingoro yakwa no endete Mana ndikendongi Ewa vilingi kana uemu Ona waigambu Atire mbala kiwono endo Di mundu riku Samite endo mongi guteithura Di mundu riku Samite endo mongi guteithura Ole mwana wa TikTok nitwambiriria live Inoro Mogidi.Inoro TV Nataka kuingia huko Mangona yakwa no endete Ondo no etuna nga etereire Otange ulia nekegetumia Tingoro yakwa no endete Mana ndikendongi Tingoro yakwa no endete Mana ndikendongi Shamara Dance, dance, dance Over Ababa ni urogerera
mwari wa muiru ni mami ndi muma imwendwe kuruga jana makae tangu anu mairu minjuru ijani tangiwe akeje tanga ate amundurume mwendo angiko igiari muturema gigutwara Kenyatta mwendo gitumo matu na ngiandika mwarimu mwendo aguthomitha tondu hari kariko iria cia kauai mwendo ataikara thi ucokie ngoro ndu one thina twana ria twina kauai wagethaga kaua mwendo mbura kiura kona toriganĩirwo nĩ mere akasarini Ijo itariri kana kaua twanage mandondo kwa maguta maruni maruru tirithi githogoro seleta na muiru na konge kuingi tathika kwa wabeni mwendo ataikara thi ucokie ngoro ndu one thina twana ria twina kauai twagethaga kaua mwendo mbura kiura kona toriganĩirwo nĩ mere akasa Oni wandu na kuona sana seka Julia yaje seka wakeji winawe malulu iwanyendete kuimbia okagira tene ukandugira jaiko wathie kauai-inĩ twanyitaga aini mwendo twetagwo arogi-inĩ kwaga kwaria na andũ mwendo ataikara thi ucokie ngoro ndu one thina twana ria twina kauai twagethaga kaua mwendo mbura kiura kona toriganĩirwo nĩ mere akasarini Yes, Joy wa Mashara tuko poa sana negatho engineer sama kwa juu sana Mashara wa ilimu ndira kuona mwana makiri Hi Joy ndira pamogo kajoro wa subukia Ruben Gati ukuribane Yedio no ndungu kwira nguthaithite okanema nie no nguoeire guoko gwakwa ngugire mba na nguoere Ngai uthie thabarĩ nje akũgarũre ngoro umenye no ngwendete mwendo ataikara thi ucokie ngoro ndu one thina twana ria twina kauai twagethaga kaua mwendo mbura kiura twana toriganĩirwo nĩ mere akasari 680 na kuona sana Liz Kababa na kuona sana Jackie Mpenda mamaka Triple M Murai na kuona sana Taita Zero Go Sam Gash Berry Machari asante sana Virginia Warongai Thĩinĩ wa Mũgithi wa Inoro TV mũthenya wa Friday atarĩki 9 ũyũ nĩ August wakare wa mwarimu katiba muciĩ wakwa injini ya manongobani mawatho maku anyina ndamathima mendo atĩrĩ njũkaga ũtukũ mũtoro ngagũthagũtha maita matatũ ndokana kiro ya nyama mũkaruga mũkahe tũtatũ kũu nĩ kũhatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga kũu nĩ kũhatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga noma sana mũndũ arugaga ciake Gedhoi Juni na kuona sana Fredi na kuona sana Nimo Ishawa na Wambo na kuona sana Prince Pato ng'ombe yakwa mũgakama na iria rĩothe mũkagayano gacoko kahagĩrĩra kahua atĩ nĩguo gĩe na thing'a injinia handũ hathinga niĩ nyitagwo nĩ kĩrũngũrĩra ndakũria ndawa njoyo kanjĩra nũme ndũgia mũu kũu nĩ kũhatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩkamaga kũu nĩ kũhatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩkamaga erutagĩra iria kuma kũrĩa mũndũ akamage ng'ombe ciake gĩtheri kũruga nĩwe kukaranga nĩ kazi yangu andũ othe maguta na gĩtũngũrũ
ngurunduka na kinya kungikinya tejo mokimo ne kurio na nyama no nginya munjeterere kana no kandigũrũkia muno na mwarĩa na mũkoroko ngoya ciothe ngathiĩ nacio toro nyama ti irio cia atumia ona ndiũĩ ũrĩaga ciake nyama ti irio cia atumia ona ndiũĩ ũrĩaga ciake te nyama ti ciao ate nyama tũrĩaga nginya gĩciri kuma tene atumia matiathĩnjaga ũringa nginya gĩciri kĩrĩa na gakĩringanie gagetũrania mũico wa mweri wa nyina no nginya mũcara wakwa ndarĩ wona nginya ngathiĩ kũringa igĩrĩ gĩkũyũ ndarĩ na ngoma kiugo nĩ kĩhĩa mwene nĩũtaga ningĩ rĩrĩa tũinoro twĩranaga igĩrĩire guoko ũguo waigua ngĩthebea mũico wa mweri ũkangirĩrĩria ũguo waigua ngĩthebea mũico wa mweri ũkangirĩrĩria etagwo Engineer Sam Kanyabura Woko ni kwa Inoro TV, Inoro FM. Karibu sana wewe uraturorera kuri muri wa Facebook live. Thank you so much. Na kuririkanie tutigaretie ndagika nini muno makire nigetha tukunengereria mbeca cia rembesha maisha. Na ni oru muno makire twagite gukunengereria mbeca cia rembesha maisha. Tondu kire tureka tha ici no kuingira kuri thiini wa ndiro tukunengereria thiini wa paybill number ya 525241. Wona weti wa account ni mwandike ritwa Inoro mbeca wikira ni igana 525241. Atwina ndagika nini muno ongerera wa mai Ndĩra kilo kuongaita maithori naigua tene tũgũtigana na switi tene wakwa irĩnde na kangĩ ũguo kama njoĩ ũngĩamba gwĩciria wega kama njoĩ ũngĩamba gwĩciria wega twendanĩire nawe thimũ-inĩ switi ũrenda tũtiganĩre thimũ-inĩ ĩka wega tũgacemania nawe kwĩ wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda ĩka wega tũgacemania nawe kwĩ wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda Bruce Newton Mongai nĩoetwo ndeto ciakwa gathũkio kĩongo ũkĩrwo atĩ ndĩna mũtumia ũngĩ na mũkwĩri ndeto icio no ndĩmũĩ nĩyuga kazini mũrata wakwa nĩyuga kazini mũrata wakwa twendanĩire nawe thimũ-inĩ switi norenda tũtiganĩre thimũ-inĩ gĩkega tũgacemania nawe kwĩ wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda ĩka wega tũgacemania nawe kwĩ wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda Shamara Gĩni mũcario ngĩkũna ndakĩrĩa mwaga nĩndĩrona ekĩo kĩra rĩa kĩngĩ waikia moko na niĩ no ngũikia makwa nĩguo menye tiwe warĩ wa mbere nĩguo menye tiwe warĩ wa mbere twendanĩire nawe thimũ-inĩ switi ũrenda tũtiganĩre thimũ-inĩ ĩka wega tũgacemania nawe kwĩ wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda ĩka wega tũgacemania nawe kwĩ wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda Jenny Wajiko wa Sun City Keno Jerry Wandroga Haya Imagine ndĩraingĩra thĩinĩ wa rembesha maisha ngona gũtirĩ andũ aingĩ ndĩrone hana ũrĩa hana wa maitũ ingĩra wongerere thaa ici hetũka mũndũ ũrĩa wĩna maita maingĩ ngũnengereria ngiri 50 thĩinĩ wa paybill number ya 525241 account nĩ mwandĩka rĩtwa Inoro sani mia Gĩni thengio na gĩtarĩ mandĩko erũtha thutha wa kũndigita mweri na nuthu no nĩ harĩ na ũndũ ndĩrenda ũnjĩke nĩgetha ndainũka ngũririkanage nĩgetha ndainũka ngũririkanage ngwenda werũtha
tandage kaikumi wetue tamove are ke gongo naini o ayo ya ime vitore iguru watigana tuana nage sione kine watigana tuana nage sione kine Yeni atumia ere otoire onaga magiuka kondora ere nindo ciakwa na ndi tondo hako ndigita na wendo twike kigongona gia kiririkano gitwike kigongona gia kiririkano mahikithanie ugitura ndi mahithite githutha wa gucokia ngatho kwi Murungu oe sava cieno ya mutu ayata umiatore mano mundu arumegetu na muthenya uyu ndukanariganire na muthenya uyu ndukanariganire ndagitare George muru wa munio reke tutigane miri no tingoro ukonana renge atare murimu no turie mundu cio mbironaga no turie mundu cio mbironaga Rokone kwa Inoro TV, Inoro FM. Thank you sana Shoi wa Ida Fed. Asante sana Yodo wako nyitira mwana sio wa Inoro FM. Thank you sana Shohi. We love you so much. Sha, asha, asha, asha. Rusha. Alua maya urona ni nyitete maria mwendo ajoe uranyandikire injira joe uria na maunyendete uratanora kindumira mbica yaku morata junde kwaria maniende mumaku ati ngokoma thibitari na ndungiuka merie na junde njothagireria ndirica cia wondi ndarika wendo yu tariatha William Mwane kina kuona sana Samuel Kigamba, asante sana Hosana wa Kutus. Ile majunde cia wendo na mane nyingi no gikindari no kiurange ndo witu akuririka nire muratangirira ndaririkana wendo ria ndari wanyonagia murata junde kwaria maniende mumaku ati ngukoma thibitari na ndungiuka merie na junde njothagireria ndirica cia wondi ndarika wendo uyu Haumaga special dedication kajoe Tuthie rekatigwe rwakwa tuthie udandikitire yani tuthie anjerire oguthie ndigacoke gukuona tutikana cemanie na engirogoni ukiuga ni uguthie ugaikarage na ikuru ukiuma na ikuru githie Rondoreti aenagia niki ukindigia gugaugie na wi wega ndari wa giti kia mbere na rikorwo mani gicokio ndaikirie ndigage kwirwo ni muiritu ndaiki ikoko numa ngai asa wewe ndekete andigirio githie na mwaki wa kimuri na wene nienda kuorire ndongonye nduraga nyene na gotuko na muthenya nyone kana ndamenya haria wathiĩrĩire agĩkia nĩkĩ ũkĩgiria gũgaugie na wene we warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere aenagia nĩkĩ ũkĩgiria gũgaugie na wene we warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere ũthiĩ ũkaũgaugie wetereire kĩo cia mũrango enda sana baba wakinya kwa Inoro kandũmĩra marũa nĩgetha njarie gagũkĩndirithio kũrũ wenjoĩ thiĩ nawe rĩu ũrĩ mũirĩtu arĩkia gũkũra nĩguo kandirikana wenjoĩ thiĩ nawe rĩu ũrĩ mũirĩtu arĩkia gũkũra nĩguo kandirikana
makinya kwa inoro kandũmĩra marũa nĩgetha njethega gũkĩndirithio kũrũ menjohĩthie nawe rĩu ũrĩ mũirĩtu arĩkia gũkũra nĩguo kandirikana ahenagia nĩkĩ ũkĩgiria ũgaũge na ũyũ nĩwe warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere na rĩkorwo ma nĩgĩcokio ndahikirie ndigage kwĩrwo nĩ mũirĩtu ndahikirie. Agikanyike na kuona sana nyoriori wake mede Beshe Mushiri na kuona sana. Thank you so much for the praises and cheer. Mutumia mbũri niĩ nĩndakwĩrĩte atĩ ndingĩmũiganania nawe gĩkwĩra ũcio nĩ wakwa nĩwe mũthingi wakwa we no maica tũrathega waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane akorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩini ũrumage nyina ciana Kuiganania na mutumia wa mbũri ũrĩagĩra nyũmba ngarĩha thitima ona maguta nona ũrĩa ũtenderete njuĩrĩ ona ũrĩa ũtenderetie njuĩrĩ Joy kũrĩhagĩra nyũmba ngarĩha thitima ona maguta ma njuĩrĩ ũkarũgamia mũtumia ũkamũruma ũkĩmwĩraga atĩ wĩ wakwa waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe Joy reke maigane wakorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩini ũrumage nyina wa twana. Twatuma ndogo nawe niĩ ndiakwĩrire ũthiĩ watangathĩre mũingĩ nĩ wendo wa mahendo ndiendaga kũmenyeke mũciĩ wakwa ndũgathũke mapenzi ya kufichwa niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe maica ndĩte nawe maica ndĩte nawe Joy reke maigane akorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩini ũrumage nyina ciana. Mapenzi unaficha nini? Akinya toma ikia Facebook na Instagram mihadarati ingũrĩhagĩra nyũmba ngarĩha thitima ona maguta ma njuĩrĩ ũkarũgamia mũtumia ũkamũruma ũkĩmwĩraga atĩ wĩ wakwa waku niĩ ndũkanyona oikare ũrĩa ũgũthiĩ nini wai ũtindangĩgũthai ndũthiĩ waku niĩ waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane akorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩini ũrumage nyina ciana. ĩno ndingĩgũthaitha okorwo nĩ ũthiĩ nĩ ũthiĩ kũge nene ndũkona ũngĩtanie we nĩ wĩikangĩtie mĩaka ambia thiĩ gym tũtonyane waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe Joy reke maigane ona ndĩroria ũngĩthiĩte akorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩini nyina ciana ambia mwĩra ndĩkuo kana gũthũke nene aregete kũnjĩra atĩ nĩ ũkandiga gĩkũrutĩra endo wakwa witũ nginya ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera no kainamia karamu atĩ tũtigane ngũria wandĩkĩte kobe cigana tondũ harĩ mwe ngwenda yo twarĩre nyũkwa ĩrĩa ngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondũ
Itongea vile kwa nyunyo kwa kenaga muno Tana tamundo mare na nyina Nianyonagia na ciĩko atĩ ndĩ mwene mũciĩ Ndĩkĩongothecwo nĩ ngoro tũgĩtiga Kama wama speaker salimika sana Macharia wa Pema Rais na kuona sana wa Kutus. Yeah. Utandayo aendo ngwa ulundu na mwari wa maitũ nĩ athecire kĩrore nyonie tarĩ njo yangu ĩrĩa ndĩhũrũkaga na nĩyonaga kĩgunyũ ndĩngĩrarĩre Tondũ nĩndona muogo nĩ gũtendera korwo nĩ igoti kwa njanji nĩingĩararĩria nĩgetha njethe wakiri kuma mũrĩmo arĩa moĩ matho maendo ciau hĩndĩ na kĩbaũ cio nĩ ndawa rĩu nĩ hĩndĩ wambia ndawa rĩu hĩndĩ wambia ndawa Ngai thĩinĩ wa Remesha Maica twatigaria ndagĩka 19 19 minutes wa maitũ angĩkorwo nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa draw nĩ ũru mũno hĩtũkwo nĩ mbeca ici ongerera thaa ici nĩgetha ngũnengereria ngiri 50 ndĩrakwandĩra haha oro rĩu na mbeca icio wĩingĩrie oro rĩu thĩinĩ wa paybill number ya 525241 wona wetio account nĩ wandĩke rĩtwa Inoro mbeca wona wetio wĩkĩre nĩ igana na nĩ ndagĩka 19 angĩkorwo nĩ ũrongerera kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa draw na wahota kuingira thaa ici no mahote o we uingirire tene by the way uhotwo nĩ ũrĩa ũraingĩra oro rĩu nĩwongerere Oimire Mombasa ngĩthiĩ gwitũ rari njĩtĩtwo nĩ baba atabarĩre igongona rĩa ũhiki witũ na Suzana tondũ nĩ aracĩtie na gũkagurania tũkanyititha Gĩthondeka cai ngĩmenyithia arata mamenye nĩ kuga mamenye kĩrabu kĩao kĩa mbacara ndirĩ hakĩo rĩngĩ gũcoka gwĩtagwo ithe wa kahĩĩ kana kairĩtu nĩ ũrĩtwo baba ũrera ũguo nĩ ũrĩtwo rĩrĩa ngahikania wĩra wa ngoro naguo ndũkinyaga ũrĩa ndoĩtigwo uge wa Ngai ndũrĩ mũkararia kana mũgarũri ndagĩka na nuthu ikeno ciakwa ciothe ciatuĩkĩte kĩe Itenji ambathi ndonire Lucia yũkata mũtego anyitĩte nguo ciake na ithandũkũ na guoko gĩkabũ akĩnjĩra ndona ndĩmũhenie mũno ndigĩte gũkũ ũcio Lucia nake nĩ mũhiũ wĩra wa ngoro naguo ndũkinyaga ũrĩa ndoĩtigwo uge wa Ngai ndũrĩ mũkararia kana mũgarũri ndagĩka na nuthu ikeno ciakwa ciothe ciatuĩkĩte kĩe okay gacohe between tago gacohe between ndoririe Lucia akaĩwe ũtaraihu mwĩrĩ waku wega ũrakwĩrire ndathiĩ kũhikania macio nĩ maeni ndathiĩ gũthĩnjĩra ihu rĩa Lucia tondũ ndiramwenda sokera hau ndoririe Lucia akaĩwe ũtaraihu mwĩrĩ waku wega ũrakwĩrire ndathiĩ kũhikania macio nĩ maeni ndathiĩ gũthĩnjĩra ihu rĩa Suzana tondũ ndiramwenda horia kanyamũ kau ndĩrenda mwĩroneri wa Inoro TV wĩigua ũrĩa andũ mahenanagia Ngai taina ũtarĩ na kanyamũ kau ũtarĩ na ici tika wĩigue ai
ndoririe Lucia kae taraigua mwĩrĩ waku wega nũrakwĩrire ndathiĩ kũhikania macio nĩ maeni ndathiĩ gũthĩnjĩra ihu rĩa Suzana tondũ ndiramwenda. Cokera rĩngĩ baba no rorete kamera nĩgetha andũ makuone no menye ĩno kamera ĩkahũthĩka matu-inĩ ĩno nĩ niĩ ngacirithania. ndoririe Lucia kae taraigua mwĩrĩ waku wega nũrakwĩrire ndathiĩ kũhikania macio nĩ maeni ndathiĩ gũthĩnjĩra ihu rĩa Suzana tondũ ndiramwenda. Wathĩnja coke wĩke atĩa? Piga hiyo tũtigane. Athuri matu-inĩ mũkamĩonera ũguo mũmĩkage ũguo nĩ maheni. Nũkũigua maheni Ngai? Dakika chache peke yake. Ndarũgama nenda gũthaitha senyorita onakorwo nĩ ũmenete ndũkarege ndũkahĩtũke ũtangĩithĩtie senyorita tondũ nĩ ũĩ harĩ wakwa kĩringĩro tondũ nĩ ũĩ harĩ wakwa kĩringĩro senyorita. Twĩna ndagĩka 14 cia kũnengereria mũhotani wa Rembesha Maisha wa maitũ ndakwĩra atĩ ona ũngĩingĩra thaa ici no wĩhotanĩre tondũ ũkũingĩra no ũtũme maita maingĩ mũno makĩria. Kaĩ ũtangĩigua ngunye rĩrĩ ũkĩhetũka ũrorete na maitho makwa ũkĩhetũka ũrĩa wanyendete mbere-inĩ ũtanahenio tiga gũkangeria maithori thi na wega tiga gũkangeria maithori thi na wega senyorita. Anda sana. Ngoro yakwa tũire kwendete senyorita ĩkĩona kono kĩhetũka ndaigua ũru na ũĩ wega ndiakomaga itakuonete onawe mwene ndakomaga ũtanyonete onawe mwene ndakomaga ũtanyonete senyorita. Twende ndagĩka 13 mũtambo wa Inooro TV Inooro FM dakika 13. Benina ngorega ngĩra mweriro mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra mweriro mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra amaitũ nyenda kana ũmene macenjirie na maku maciaria kumakuo Benina ũrĩa iratiwe Benina ũmũthĩ wanguo ndaihu nĩguo na guoko-inange wanguo ndaihu nĩguo na guoko-inange. Benina digital mũingĩ ũtukũ watanĩ mbeca ndũrĩragio nĩ maica weumba sexy wahũra zeti arũme makagũrũka weumba sexy wahũra zeti arũme makagũrũka. Nyama ũrĩaga nginya cia gũkua mĩbira kando ũkoiga atĩ citamu menyerera mũno tondũ kũu arorete nguona nĩ mathiko ciana itũre na maithori nguona nĩ mathiko ciana itũre na maithori. Benina digital mũingĩ ũtukũ ũmwe bata nĩ mbeca ndũrĩragio nĩ maica weumba sexy wahũra zeti arũme makagũrũka weumba sexy wahũra zeti arũme makagũrũka. Mbeca nĩ ndaimono nĩ cia gũcenjia Benina mwĩrĩ waku na mawe ũkĩũtua gĩthima kĩa arũme tũragĩria icinga na werwo cenjie ũkoiga ti thamuni na werwo cenjie Oiga ti thamuni. Benina digital mũingĩ ũtukũ ũmwe bata nĩ mbeca ndũrĩragio nĩ maica weumba sexy wahũra zeti arũme makagũrũka weumba sexy wahũra zeti arũme makagũrũka. Cheza
dakika 10. Angelina Angelina ithe tona kwiraga chuada ditiega dora ire mabinacio oguthuka cura atumia ne we na nduiguaga diondo Angelina Eririkana mwari ndogo na kamwasi ogegatiganiria mweane na timo nake timo mukawa kia kimenya ukiruto magego diondo Angelina ina mosemi akorire muku aingira rungu gikora yauukire akabea egego kunya maitho imata mugurungi diondo Angelina kwa yangu sasa Mangataka ayu kenji hano ne masia onje geko hikiando ende to taithani yamenya ande aro kunyithie yamenya ande aro kunyithie rurigi iende sha haya guthaka na mugure wi muthaka yutha guthaka we joy muthaka guthaka waku aumbire maitho ndiamenyaga atĩ nĩ ũgucagia nguai ingĩerirwo ingĩgire nĩ ndahenio injinia haya thiĩte nginya kwanyu wĩharĩrio thĩ rĩu kwĩna mairia gũkũ gwakwa ma ndũngĩrara rĩngĩ na wang'athia ngũthondeke ũinũke na wang'athia ngũthondeke ũinũke ũtarĩ igego joy we muthaka yuthaka waku aumbire maitho ndiamenyaga atĩ nĩ ũnyuaga nguai ingĩerire ngĩgire nĩ ndahenio ingĩerire ngĩgire nĩ ndahenio injinia ndingĩhotana na mũndũ wa nguai no ũcio anyuaga nguai cheza 1 2 3 kamata. Wow, dancers mkae hivyo tu, hiyo show mpaka ikae hivyo. Wetagaithia ero awatoki hapo ati momogesoka wamandramenya aiwe kwani mumeacha hii tunaendelea tuendelee ndio mashabiki dagike monigetha tukoro tukirehe atimo yes na mwiroreri wa Inoro na fan wa Engineer Sam andũ othe handũ mwarũma bũrũri-inĩ ũyũ na diaspora andũ othe a Kimbo jeshi ya boda bũrũri-inĩ wothe nĩ ndamũgeithia ndamũrutĩra ngũbia ona korwo ndĩnauma mũrĩ a bata nĩ ndĩmwendete
maritwa makwa njitagwo Engineer Sam na ningenaga ni undu wa support yanyu na he karwimbo nguritwo Joy Please itanauma nyine gakwa Indi. Sidonyo wang'ethomo karekegege uweire wendiria thini mae rora riu ni muriu uyu ni wita uroka tarono ni arakenyuria aratuma njite Joy arata ndimurorete Madiamba aratuma njite Joy arata ndimurorete Madiamba Sidonyo Joy tiende tarutia manje sauga tonyotoke suva ile ti Joy arata nikuo konunga muthuri suva ile ti Joy arata nikuo konunga muthuri ina tondo ni mukeire na ndero na tua maega gerera ni ngwirira kuinuka guku nikenda ona inywa arata eoi tuinuka ithuothe tukianuka wakwaria ni atigo kiaria nake wathiomia tigo agithioma wakwaria ni atigo kiaria nake wathiomia tigo agithioma tatuire wendo-ini wa ibango wendo tari nginya mwerekera tatuire ta mutongi wigitingia kana ta maimbe irutu-ini ngamenyire uria unyenda kana ngurane uria uthuire taithanitio nguo-ini ta kamithi ni makuona riru cigukura wendo koragwo wikiheo gitagurikaga na mbia thahabu na gitiguragwo na betha marĩhi ma wendo no kwendwo reke nguonage ngakena onawe wanyono gakenaga tutikanerie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩirie harĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ tutikanerie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩirie harĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Esther Mwotani warembesha maisha namba yako karigia na 83. Congratulations Esther. Igũrio ndoiga tũtũranie na Ngai atũtũrĩrie wendo wa mandari ndũrĩ condition wendo cio tũragio no Ngai ona iuka nĩ ingĩgoka wendo ona kana makũmbĩ ithandari na niĩ ngakũhumbĩra mwendo caitani ageka mweke wendo koragwo wĩ kĩheo gĩtagũrĩkaga na mbia thahabu na gĩtigũragwo na betha marĩhi ma wendo no kwendwo reke nguonage ngakena onawe wanyono gakenaga tutikanerie tũgucĩrĩirie harĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ tutikanerie kĩrĩa tũgucĩrĩirie harĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bas. We sawa? Nĩ kaũndũ ngũriganĩirwo ndakũheana namba yakwa ya thimũ makone Facebook mukore kuria Facebook na tauma haha tucemanie haria Kikuyu Gardens muthenya wa Saturday ya wiki ino ingi tucemanie kuria kwanyu Murang'a haria Sofra haria Murang'a niki Magjoji no thi henya muno ndatengera ni uguo nikasikenya sikinyira andũ makenete muno Engineer Sam wow kada itagwo Charles wa Matawa ni ndakuona auga ati ndoto yake akwĩroreire muno na nĩ enda nyĩmbo ciaku muno hamwe na Daktari Kamau wa Lanet na Jane Waguo First Officer Muraya mwena wa Village Karatina ena mama wao marauga oye chonjo muno Joy marauga ati umuthi tumwa yellow kuja hapa kuja na we waka guku koragia turekira rangi uriku no igwa ukahakikisha nĩ kũgwa ngũire ndoro-inĩ nyuma na hero tarora kapuyo tarora wewe nĩ nyandĩke kone kwa DJ Mark George one mucio wa DJ Mark George ino ndĩrĩ rĩmbo ndĩrĩ mwene we no ageithio nĩ rĩrĩ nĩ Lynn Njoki wa Showbiz na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Charity Wanjikũ Wainaina Bigi mwena wa Kasarani makenete muno mũndũ ũngĩ wĩtagwo Chomba Junior Chomba VP na Maina Tumbros ndageithĩka muno mageithĩke marĩothe harĩ ate YouTube
Engineer Sam Kanyambura. Yes, Facebook, Instagram, TikTok, Facebook muno makiria, engineer, YouTube. Korea makraibe na maraike korea YouTube, Engineer Sam Kanyambura. Yes. Yeni marugate joy hau. Ndenda kuingira kure mwena wa mugithi.inoro TV tugikurekagĩria tondũ nĩtũramenya wĩna ihenya na ndiramenya nĩkĩ ati modi ndiregiuga ũhoro wa 1 2 3 mũrĩtagwo John Muraya nĩ akũgeithia mũno makĩria, mũrĩtagwo Jerry nĩ akũgeithia Shirobei kule mwena wa TikTok live wamekusalimia sana. TikTok tuonekanaga mugithi.inoro TV. Mugithi.inoro TV. Yes. Nĩtũgũbuata Sam Kanyambura. Wageithia nĩ mũndũ wĩtagwo Shirobei, Jenry, mũndũ wĩtagwo John Muraya, Erico, mũndũ nĩaingĩ mũno makĩria gũkũ mwena wa mugithi.inoro TV. Shiko Canada ona kenya kugeithia. Shiko. Sio no ena pesa. Na karajo wa misivi. Mageithike. Kasarani. I mean Thika Road. Yes. Ndageithika muno makiria. Rĩu ndĩrarigwa atĩrĩrĩ. Unaona TikTok live mwena wa Inoro mugithi.inoro TV. Manajira accept jikigeria. Thank you sana mũndũ wĩtwo Engineer Sam Kanyambura nĩtwakena mũno makiria. Onaenda kana mũno makĩria. Wana wagĩthio tũgeithanire kũrĩa mwena wa kũrĩa Kikuyu tũkwenda gũkũiga mũno githĩ tu. Nĩ horo wa ma. Thank you so much. Yes, ngũithania kũrĩa Kikuyu Gardens. Thank you sana. Na inyuĩ mwatigwo na thayũ na Ngai atũgĩe mbere. Thank you. Amen. Thank you sana. Thank you muno. Murari wa Inoro TV ni twakena muno makire ni ndu waku wa gukorwo ikaranĩtie na ithuĩ na nĩ ndĩrenda gũkũnengereria bandi itũ thaa ici ni Brian ni wewe. Ndĩrenda gũkũnengereria bandi itũ makoinĩra mũgithi timo oka microphone-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ 1 2 3 tũkũringithĩria dance nginya hĩndĩ ĩrĩa Andri arĩtwĩra atĩrĩrĩ na tũraikara na nĩ ũrora mũno mũthuri asa ndithiĩte kũndũ na andũ marauga nĩ ndakũdancithia mũtha nĩ tũdance ta imũtha nĩ tũthi kũu nĩ kega Bisia wa Kikuyu Wona njuretie ngita mbere yaku ngeina ndici ya ikinjethaga no nĩ mũtu wa mwana wona njuretie ngita mbere yaku ngeina ndici ya ikinjethaga no nĩ mũtu wa mwana ngeragia kũgayania ngaĩra iki tũnini ngona citiraigana no tũnini twa mwana ngeragia kũgayania ngaĩra iki tũnini ngona citiraigana no tũnini twa mwana nĩ kaba gũthithina ũyũ gĩethera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki nĩ kaba gũthithina ũyũ gĩethera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki Morio rĩrĩa wona wĩra ũkĩinũka mũico wa mweri ndũngĩririkana ciana ona kana mũkaguo Morio rĩrĩa wona wĩra ũkĩinũka mũico wa mweri ndũngĩririkana ciana ona kana mũkaguo gathiĩ Juja Farm Hippos kũu aiki no ta mwere konio maica ma igũrũ gũgĩkia ndũrĩ ona tenio gathiĩ Juja Farm Hippos kũu aiki no ta mwere konio maica ma igũrũ gũgĩkia ndũrĩ ona teni nĩ kaba gũthithina ũyũ gĩethera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki nĩ kaba gũthithina ũyũ gĩethera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki ũyũ nĩ mwago wa mũgithi wa Friday ũrĩa tũkũrehagĩra mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 etagwo Joy wa Macharia waũra niĩ ngoria wĩiguaga atĩa ũkĩruta mbia mondo kanengera mũhiki na mũkaguo no kĩrĩro niĩ ngoria wĩiguaga atĩa ũkĩruta mbia wega sana hau rĩ harĩ ndemano no nĩho hega atĩ niĩ ngoria wĩiguaga atĩa ũkĩruta mbia mondo kanengera mũhiki na mũkaguo no kĩrĩro hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na mbia geria kũhũthĩra wega thomithia ciana ikũre
nĩciga kũnyita kĩongo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na mbia geria kũhũthĩra wega thomithia ciana ikũre nĩciga kũnyita kĩongo nĩ kaba gũthithina ũyũ gĩethera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki nĩ kaba gũthithina ũyũ gĩethera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki Oi nĩ kaba mwana Joy nĩ kaba mwana Shiko nĩ kaba mwana Samu gũkĩra mũiki mwana nĩ mwega mwana nĩ mwega mũrere athome nĩagagũteithia mwana nĩ mwega Mwaũra mwana nĩ mwega Joy mũrere athome nĩagagũteithia Engineer Sam Wago Inoro TV Wogidi Wafrrrr